Ndikana hidio ngirie kwenda hakuhi guthiiri twacemanirie na mutumia Dagoretti market twacemania mutumia ucio agiuka akingeithia ngimugeithika ndiamuwi na ndiamuonete akinjira atiriri ukamuiritu thabarĩ yaku ri ĩ hakuhi ngimuria thabarĩ na ni urarega guthi ni uregwatia mwana ngimuria thabarĩ ya guthiko ironeka ũgĩthi mabũrũri wa nja no ni uregwatia mwana na Ngai arauga utige kwĩgwatia mwana rĩngĩ ndakwĩra mũfilipino athire rũcinĩ na akĩiya ngiri ya mwanake ai akiuga nini Ngai ya ngiri tondũ nĩ ngũthiĩte gũthambia kĩ rũmwe okire kĩnja ati ndingĩnyua iria nĩ rĩake ngimuria atĩ rĩaku oire kahiũ Kai agĩũka kũmemia atenda gũtheca. Are you serious? Ino ni ndieherire harĩa ndarĩ. Ati karĩa ndaikaragĩra kitchen ngĩnyua iria. Ino ndanyuire ngĩrĩkia. Ngĩmwĩra we nĩ wamenya ũrandiru na. Mu Africa okamuoera kahiũ. Are you even serious? You're not. Ngĩmenya haha rĩ tũgũikara ũguo ngĩmũhũra kĩrũhi. Mũirĩtu rĩrĩa onire mũrũhi rũya rugoka rĩ akĩhinga mũrango. Ndamuthikĩrĩirie. Akĩhinga na agĩkanyĩra na agĩkoma. Ngiuga reke ndigane nake ndatigana na ngwĩcia ndamũringĩte ngĩmũringithia siniki-inĩ kĩararĩ agĩdislocate kĩara kĩmwe kũndũ ikari ihinda rĩnene mũno ona atarĩ oya suva ya maĩ nĩ suva ya maĩ ĩkĩragwo dispenser-inĩ ikari ihinda inene mũno atekũhota kuoya mũtũngi ũcio wa maĩ. Ndakugeithia muno mwiroreri wa kirathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaura na ndagucokeria ngatho muno ni undu wa gukorwo uri on time nigetha tukorwo tugithikiriria kibindi kĩa ũmũthĩ twi hamwe nawe kwambĩrĩria thaa ici rĩrĩa ciatiriha thaa 2 muthenya wa Tuesday niro tukoragwo tugikurehera tabarĩra ya This Is Me na ngagucokeria ngatho muno makiria ni undu wa andu aria makoretwo magicomment magishare na makalike we uta subscribe ni ingikuhoya ka button kari hau gatune itikira gu subscribe nigetha onawe tugatwaranaga rugendo ruru hamwe hindi ciothe nigetha toguo ndakwira thaa 2 igikinya tugakorwo nie nawe twi hau watch video ino igi premiere turi hamwe no premiere igi kuhituka ri link ndikire hau hindi ciothe ati no wone kana ucokerithie riria riothe urenda kuona. Ritwa riakwa ni Karo Kĩnyugo Mwaura na muthenya wa ũmũthĩ yet again ndira host mundu wanathie mabũrũri ma Middle East na ni mundu ugutuheka advice haria muthia-ini nigetha twire mamwe ma maundu maria mundu agirire kwihuga riria wona wakinya ni guthie mabũrũri-ini macio tondu kaingi ni turakigwa mamwe ma maundu maria andu maragerera either ugathie na kuu ugatungana na employer muru hihi ugathie mbia ciaku igakorwo ikianangika no tukiguite ng'ano cia andu mathiete na makahota gwiteithia na maundu mothe tugatukoragwo tutigeire Ngai. Guest witũ wa muthenya wa ũmũthĩ aretwo Susan Macharia na Susan ni athiete Saudi Arabia agathie Bahrain na no acokete agathie Qatar na ni areatwira onakorwo ni atongania na moritu meri matatu mabũrũri-inĩ macio ndacokire moko matheri tondu Ngai ni amuhotithirie gukorwo akĩigithia kamũgũnda na igũrũ rĩa ũguo akahota guteithia andũ ao na nginya guthomithia mwana wake koguo ni egũkorwo agĩtũhe rũgano rwake no tutanaingĩra thĩinĩ wa ndereti ngwĩre atĩ ũmũthĩ o rĩngĩ tũtabanĩirie tabarĩra ĩno thĩinĩ wa mũkawa wa Sports View Kasarani kũrĩa ngwĩraga kwĩ motungata maingĩ matiganĩte nĩ kũrĩ iharo cia mohiki nĩ kũrĩ iharo cia ciana gũthakĩra nĩ kũrĩ gym nĩ kũrĩ swimming pool nginya nĩ kũrĩ trainer wa swimming pool ningĩ nĩ kũrĩ irio njega na motungata mega mũno na nĩ kũrĩ nyũmba nyingĩ mũno cia mĩcemanio ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na mũkawa wa Sports View nĩ ũndũ wa booking ya ũndũ o wothe o nginyagia rumu cia toro nĩ gũkoragwo nacio no ũkorwo ũkĩhũra namba ĩyo ĩrĩ hau screen-inĩ yaku. Ningĩ ndũkariganĩrwo nĩ tũrenda gũcokeria ngatho kambuni ya Brico Homes nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire kĩrathi gĩkĩ gĩa Karo Kĩnyugo Mwaura na Brico Homes twĩna project kũndũ gũtiganĩte na ĩrĩa tũragwĩtĩra na njĩra nene nĩ mĩgũnda ĩrĩa twĩrega kũrugũria kũrĩa mwena wa Nyahururu. Mĩgũnda ĩno ĩtagwo Sila Gardens Phase 3 na nĩ ya 50 by 100 na tũramĩendia na thogora wa 195,000 Kenya shillings na kũrĩ ona ĩngĩ o kũu thĩinĩ wa project ĩyo ya ciringi 150. Deposit
no wĩigithie na ngiri 50 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria na ũkoniĩ project cia Brico Homes no ũhũrĩre Pauline kũhĩtũkĩra 0721 077 077. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ya ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthoma kuma kũrĩ Susan tũigue experience yake kũrĩa mwena wa Middle East. Hi Susan. Hi. Ũhoro waku? Mwega mũno. Nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo hamwe nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa andũ merorera tabarĩra na makerutĩra onao gũka gũthomithia andũ o kaũndũ nĩgetha maigue ũhoro ũkoniĩ experience yao nja wa bũrũri na tũgakena mũno. Ndĩrenda nyambe ngũhe kanya gakorore harĩa ũgeithie mwĩroreri, mwĩre marĩtwa maku, no mwĩre hihi kana nĩ ũrĩ na twana na mĩra ũhoro wa kana tondũ kwarĩ hĩndĩ ĩyo rĩu thaa ici no korwo kĩmera tu hanini nĩgetha rĩu tũcoke tũthiĩ na mbere na ndereti. Okay, sawa sawa. Thengiũ mũno. Marĩtwa njĩtagwo Susan wa Macharia kuma kũrĩa Kikuyu itũra rĩa Gĩkambura no njikaraga Rũthĩgĩtĩ. Kũu nĩkuo njikaraga na ngarutĩra wĩra. Ndĩ mũciari wa tũirĩtu twĩrĩ nĩo Chantel na Angel. Wow. Nice names. Yeah. Asante sana na karibu oro rĩngĩ thĩinĩ wa kĩrathi. Rĩu rĩ no nyona ũmũthĩ ndĩna gacuka. Ndĩna gacuka tondũ rĩu nĩ ndĩrarealize maũndũ nĩ mathiĩte mũno. Anyway, he mũndũ anjĩire ningage nguo rĩu ona ti nguo ndĩringaga rĩthũ. Anyway, nimeshukuru sana. I appreciate any suggestion and comment that comes on kĩrathi. And if I've made you feel uncomfortable in any way, hihi wonete ta nguo ĩguo or something, please understand the situation as of now. No thutha wa kahinda rĩ tũtigũgĩcokereria oro wega. So Susan, tenda kwamba gũkũmenya oro hanini ũciarĩirwo kũ ihinda-inĩ rĩrĩ wĩikara Rũthĩgĩtĩ no ũciarĩirwo kũ? Gũciarwo njiarĩirwo itũra rĩtagwo o Kikuyu Gĩkambura. Gĩkambura thĩinĩ wa Karai Ward gatũra getagwo Rionderi. Okay. Kũu nĩkuo njiarĩirwo. Ndĩ second last thĩinĩ wa family itũ. Mũrĩ aigana? Aciari akwa Peter Macharia na Grace Gathoni. Wow. Tũrĩ aingĩ ona matingĩgweteka kamera-inĩ. Nĩ aingĩ. No nĩ tũgĩcoka kwĩragwo matigatarwo nĩguo matigatarwo nĩguo ngire na ngagatha Ngai nĩ tondũ othe me muoyo. Wow, that's nice. Family twana tũingĩ rĩmwe nĩ ikoragwo ĩ thaka mũno, especially mwacemania ta Christmas ũguo rĩ mũkaigua mũihũrĩrĩirwo nĩ wendo na gĩkeno. Tũiguaga cukuru. Wow. Nĩ tũcũcũ kũingĩha kũu na andũ aingĩ. Wow. Aciari aku erĩ marĩ oho? Marĩ oho. Wow, that's nice. Ta twĩra ũkũrĩire mũciĩ ũhana atĩa? No watwĩra mũkũrĩte mũrĩ aingĩ, hihi gĩthomo gĩaku aciari aku nĩ mahotire gũkorwo magĩgĩkinyanĩria na marutaga wĩra ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo we ũgĩkũra? Okay, aciari akwa rĩ, aciari akwa niĩ ngorete family ĩna andũ agima, ningĩũka kwĩmenya ndakorire my brothers and my sisters nĩ andũ anene, koguo nĩ andũ marĩ o agima, angĩona reke tuge ona tatu sister yakwa ũrĩa mũkũrũ ena mũirĩtu mũnene kũngĩra, koguo ndikorete challenges icio nyingĩ, although mahinda mau ma gatene gũtiakĩagaga o tũmathĩna-inĩ mĩaka-inĩ ya 90s, tondũ nĩyo ndagĩkorire ngĩrerwo na gũka rĩu 2000s na kenjuge ndireretwo ũru ona nĩ njokagĩrĩria baba witũ ngatho tondũ ona mami witũ ena ciana kuma 10. Ithuĩ tũtiĩtwaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, ona ndarĩ atũherithia na ndĩrona ona akĩruma mami kana ona makĩharana mbere ya ciana. So kenjuge tũreretwo wega, ngĩgĩthoma ta ciana iria ingĩ cia kawaida, ngĩthiĩ primary ya public, ndaima hau niĩ ndathire secondary na ngĩthoma na ngagatha Ngai nĩ atĩ niĩ ndirĩ ndaingatĩrwo school fees mũthenya ona ũmwe, ona despite baba witũ gũkorwo ndarĩ wĩra mwega tondũ akĩrĩ wĩra ũyũ wa mĩako, nĩ akaga na mahiga, tũtirĩ twateceka na ndagĩkorire hĩndĩ ĩyo nĩ arĩ na matatũ cia ngari hĩndĩ ĩyo cia kuoya mwena wa Karen, koguo kenjuge nĩ ndiũĩ gũthĩnĩka kũu kũnene nĩkĩ, gũtiakĩagaga o challenges cia kawaida, no ũhoro wa cukuru-inĩ baba witũ nĩ endete gĩthomo mũno, onokorwo we ndahotire gũthoma wega kana mami witũ nĩ mekĩrĩire mũno ũhoro wa gĩthomo. Ndathomire secondary na ngĩrĩkia Kikuyu Day. Kikuyu Day hĩndĩ ĩyo yarĩ mixed day na boarding ya boys, ngĩthoma ngĩrĩkia, ndarĩkia Bĩcia hihi nĩ gũkorwo ndathomire ndĩrĩ, kenjuge ni ndarĩ mũngĩ tondũ ona twĩ primary ndainũkaga na mbanji, ndoka rĩngĩ nginya ona namba ĩmwe,
da ngigithie ni ndendaga guthi boarding no ni undu wa tu maundu tutiganite ndiahotire gukorwo ngithi na ngithoma day school na no ndakirutanirie ngigio kiria ndageire na ndiatigire hau ni nyendete guthoma no muthi uyu ni njikara uguo ngoya buku ngathoma ni ndathire college ngithie na ngigika Farmtech soka ndaikaraga Farmtech ni kothi ya dawa ni kothi ya dawa soka ndaikaraga ngika nursing assistant wow so iyo niyo ikirira-ini yakwa ya gugitungatira andu na gukimahe dawa gukimarigita gukimarora miri magikare wega wow nice good one thank you ndiria ndiriona kahinda na mbeca no ndiricoka na nyendere ndiraigania guthoma niguo wow that's very interesting thank you so much welcome na tuhe brief njega igukonie riu ri tatwire atiriri niweka kothi ya Farmtech na ndira mwiroreri ni uthiete mabururi matatu tatwire ni haha hakinyire ukiona ndukwamba kuruta wira uyu kaba uthiete nja wa bururi ukarute wira ungi okay challenge yokire gwiciria ni story no iragwo ya early marriages ndahikire ndi tene ndi 19 years ndahika gwiciria ringi tuona maundu ta mararugama ta matarathi uria kwagirire so cukuru na mwana most of the time ititwaranaga tondu wikoraga wina tu challenge ni urenda cukuru ni urenda guthukuma ni undu wa mwana riu maundu mau kaigwa ni makurituhira though muciari wako no akigeragia gukinyitirira na my brothers yari akuru mageragia gukihe support so ndingikigwatia muno no haria hinda iguaga ta ndi botha kurio da riu hau niho hakinyire ngeigua hinda ndarikirie by the kothi ya nursing okay ni ndakoretwo ngiruta wira on and off ndi cukuru ndi wira ni ngoretwo ngiendia dawa ona ndagoreti market ngiendia dawa na Kikuyu town no ngaigua ni titanjiganire ni tandirenda undu ungi extra so ndarikia kothi iyo ndekire nursing assistant ndaiguire ai sadari ke internship ngigua kenani nyambe nyumagare to kana ni gakinyire miaka enari akari no hote gutigira maitu nyambe nyumagare nyambe thie ndakoretwo ngiririria kwenda gukorwo ngi travel so ona my mother no wambite kuni hold akanjira bavetere ni undu wa mwana so ihinda riria ndarikirie cukuru akiona anga hatiri undu ungi uramuoha na mwana ni munene na ndakiri funjo ndariraka no wokire akinjirira mutumia wa agent o hau thogoto kinjira he mutumia turari nake handu hangi mucamanio na ndireiguire akiaria uhoro wa guthie Saudi Arabia oko no wenderi thie gwake uririria gwake etagwo nyina wa ng'ania ngiuririria na ngimumenya na ngithi ndathi gwake ni gwake njirire ni sawa yeterera anga ndiu kana ari Mombasa hindi iyo kinjira ni ngoka weekend koguo mandi no tuthie ngikimwira ni sawa atiri na thina agiuka na mandi ngihariria tugithi Nairobi kidora kwa agency nigo twathire gwake tugikiambia process ndio niona ndiari na birth certificate ona ndiri kindu ndari onaki mahinda mau tugithi Saudi Arabia twekagirwo process icio ciothe so nigo akinjirire ngioke na ID cia ciari ngioka na ID ya my father na ya my mom photocopy ngikimutwarira nigo twarutirwo birth certificate ndio sima haraka within 3 days ndari na birth after birth certificate tugigika process ya passport tukiihuria passport ndaihurire passport yakwa Embu ndio Embu ndiko ihuragirio passport twathie Embu ndikarire bado ndio agent no atukagira process koguo ndikaraga ikara 3 to 5 days ikiuma yaima riu niguo twambiririe riu process icio ingi cithiagwo kuhurwo official photo uguo medical wikagwo medical visa yaku yamba yetikirwo kuma mwena uria ungi riu Saudi Arabia ai visa yaku ingithie caguru niguo makwira au proceed ugathie ugakiroro kana we medically fit akiuga ndirenda uyu kindorere kana medically fit niguo visa ciakwa visa storia cia githire tugicagurwo tukirwo twike medical ngithingika medical ndari medically fit kuma hau aba weka medical nini ya kuroro pregnancy mirimu ino ya kawaida ugacoka ugathi medical nene riu wikagwo ya mwiri wothe na maundu maingi muno tugikwo iyo nayo tukihetuka twahetuka riu niguo wiragwo eterere visa visa ni yagiukire na ikiuma ni ikarire ni yakwa ndikarire tondu process yakwa yatikire 3 weeks niguo yatikire medical ya imari niguo visa yukaga visa yoka ri gacoka ukareherwo ticket
ticket riu yokaga like 2 days before nigetha utuike ready oko hiyo ra travel kuma kundu oko nduri gukuhe na Nairobi nigetha ukalatwo although ni ukorwo waratitwo ni agency hindi ria visa yagirira ni wiragwo anytime ukorwo wi ready to travel within that very short period of time yagitwikire ready na tugikirwo riria twa travel kuba ni sawa ni am ready hindi na kwa besha wetio ni uti besa detirio ti besa detirio kuma birth certificate kuma passport nothing ati kidu detirio hindi ono ukoragwo agikita cost ino ri uria ndacokire riu guthoma after ri ikitagwo ni sponsor ni mwarabu uria ugwitite uria ugwitite uthi gwake ukarute wira niwe ukoragwo athiite kwi agency uria wi mwena uria ungi oko ni Saudi Arabia agathi kwi agency akariha some amount of money nigetha process yaku yambie kwambiririo na agency akariha agent wa guku nigetha agwikire process kogo ni makoragwo hindio ni makoma mahetwo anyway down payment nigetha agu processere kana hi magaki agree process ni ngukuriha tondu ni marigagwo haha gutanetanio mbia kai hathi atia na kuri agent uri guku ugugwitia even maybe 100 and something or 70 or 80 ugacoka kaigwa gwi kungi gutetirio andu magatwika confused first time ri wira wa nyumba ri ndubati gwitio kindu hindi yo tutietagio no thaici ri hi ni guthiete gwacenjia hanini ugakora ta mabururi ta Bahrain na Qatar matirugamirira cost icio ingi nyingi ni makwiraga wirutire passport wirutire passport no rugamirire medical no Saudi Arabia kuma kahinda kau gatene njowe ni makitaga process nyingi muno to ni mendete ohoro wa aruti a wira aruti yani housemaids ni mendete muno gukona housemaid ni undu wa family cio ringi course nene so ni magaramikaga nigetha mahote kurehe mundu ucio oke ateithie hihi atumia ao kana aciari ao uguo reke ngurie riu utana kinya gukura ni waiguite uhoro wa mundu thiete hau kabere na hihi ukona maybe mawega mana kuu kana mauru mana kuu did you have an idea ya kuria urathie idea ya kuria ndathire reke njuge ndiari ni onene no ni ndakionete andu itura ria kwa mathiete ni ndonete muiritu wathiete although ndiahotete gukorwo ngifuatira experience ciake so ni ndoi ni mathiete no ndiahotete gukorwo ngimenya wega what exactly happens once you get there no ndoi kuo ni uthi wira urute wira no ukorane na challenges riu bigger picture tuokire kumimenya hindi no riu twakuhiriria guthi twacamania Nairobi riu tuongire tugitukana andu a mithemba yothe twakorire turi andu kuma andu 300 so twakorire nginya andu mena experience mundu uthiete na agacoka kana mundu ukoretwo na communication ya mundu wi kundu kuriku kuru kunuko twambire riu kunorwo kwirwo ria guthiaga na challenge iri ikoragwo ku na ngi taru he atumia twakorire kundu twathire medical ngikora magikenio ni Saudi Arabia makauga riu ona nguthi ku ngunyoroka Tangania Tangania ndiriri ya wega horeire riu horo wa guku wacie barua nditorio waini na kini ndacieherera see now you see ndiahotire gukorwo ngigia na experience ya maundu moru riu mangindokire kumenya thutha after nie thiete na ngakinya wow ni turoka hau riu twire atiriri process yaku ni yarika na ni wakinya riu ha gukura kana gaku kena miaka na hindi yo woita twire that ka feeling of ni uratiga ni ka first born gaku na ni attachment ari mona mbere koragwo very strong muno matua macio gutua mahana gati I think I was already decided tono igwa ke like I think 2.5 ni ndaiguite ta ndirenda guthie no riu ngikihoro stop ni undu wa situation ni mwana ucio ari munindi ngiamutigire although ti munini gwi ciana itigagwo cina mieri 9 ni gukuringana na mathina maria ukoretwo ukigerera tondu kaingi ona ti kwenda mundu akoragwo akienda guthie ringi ndi maundu maria maragupush magupushite to the corner kona hatiri undu ungi so ni I think I was prepared psychologically tondu mundu uria ngutigagira mwana no igwe niwe wa ni encourage ajira riu ni sawa we thi we njira no uthi koguo ni enjohorete arafu ndakoretwo ngihoya Ngai muno tondu undu wothe ni njitikitie kuhoya Ngai ni agutheragiria nginya njira icio ndirikana kanitha ndathiaga na pastor ucio twakoretwo tukihoya muno so ni ndamuragia ndamwira ahoere tumenyekane ino ni njira ya Ngai ndigakorwo ndirathie ndiika tondu ingithi ndiika ni nguthi ngoremwo kwati kuria mbere na nitwakihoire na pastor
na ona hindi ria process yokire kurikirira njiri hatina thina thie wina Ngai ndikana hindi yo ngirie kwenda hakui guthie ri ngwiciria ndae in the process no ndiarikiririe twacemanirie na mutumia Dagoretti market twacemania mutumia ucio agiuka akingeithia ngimugeithika ndiamũĩ na ndiamuonete akinjira atiriri ukamuiritu thabarĩ yaku ri ĩ hakuhĩ haiya ngimuria thabarĩ na ni urarega guthi ni uregwatia mwana ngimuria thabarĩ ya guthiko ironeka ugithima bururi wa nja no ni uregwatia mwana na Ngai arauga utige kuigwatia mwana ringi tondu ndaigua ndina kaundu kau karangia ka mwana ngakorwo ndi confused akinjira utige kwigia ringi na Ngai arauga nawe na no uguikaria mwana ucio ti hinya waku muikaragia ni Ngai ndiarigie ona ndiamwirire kundu ndirathi kundu na ngini ona ngitua na hatiri undu ndaigua na ngimutiga na ngiinuka no ndathire ngigatha Ngai ngimwira ni thengio ni undu wa confirmation iyo ni ati tini ndiretwara njire no ni itheretio niwe koguo ndigwitigira ona ndikwenda kuigwa migambo ya andu nie go focus na ni nguthi niguo wow muthenya waku wa gukura ri ni wakinya ta tutaririe rugendo rwaku o nginya Saudi no twire wathire ugithie mucio hana atia okay rugendo rwakwa ri ticket ira yarikirie kuma nitwagitirwo na tukirwo tugacemania thaa 2 Nairobi tugigithie twathi Nairobi tuthia kwa agent nigetha woe ticket woe passport mucoke amutware muri ngitaki twari akuya andu igana ria kindu kuma guku kuma Nairobi ofisi ria ndari ni twari andu aingi airetu na anaka kana airetu peke yake haidio twari airetu atheri airetu na atumia tugithie twathie Nairobi tukoya passport na maratathi maria mabati ma airport agatunengera atura mundu akinyite wega tugakioya bathi tugagithie nginya Jomo Kenyatta twathi Jomo Kenyatta ri riu kuutikwo mugugithi kumenya horo wa check in mukarorerwo bagi na ntweritwo mundu kwa indo nyingi tondu kuria ni uthio kaheo uniform na ndugekira ngui ici ciaku koguo ni ona ndiari na bagi nene ndari na kabagi tu o kanini o kabagi ga kawaida kigikia tu indo turia tu personal items na tugithie twathie riu niguo twagithire tugicheck in passport igikorwo ni njega tugithi waiting bay twathia na Ethiopia Airlines guo twakihaicire Ethiopia kuingira Ethiopia urakora andu maihiire ku mathi Saudi Arabia andu ingi matikiumite kwi different agencies twekorie turi andu ta 300 mathie riu kuwira Saudi Arabia airetu twagithire tugicuka Addis Ababa twacuka Addis Ababa tugigeterera ndege riu iria yaimaga Addis Ababa ithie Saudi Arabia kundu gwitagwo Riyadh niguo twagithire na tugikinya Riyadh yo wega twakinya Riyadh ri riu ku tugakora immigration ikiihuire andu ni ugieterere kuta mathaa matatu mungikarikirio check in ni twagietereire na ni tuonire andu mithemba mingi muno twakorie Philippines tugikora Sri Lankans Indians ku andu a mithemba yothe nginya andu akuma Morocco Egypt mokite riu ku wira tugigi check in twa check in ugithi haria warikiririe check in ri he haria muthaga naguo mwena uri ungi wa arrival kuria ukoraga andu magwetereire ni twagikoraga riu aria makiri na munyaka mwagiuka woetwo ni sponsor waku airport uthiite andu makioyo mundu ukana mbica riu mwarafu ukana mbica onania mbica ugakiona niwe tondu mbica ino no yerethire arutwo mwena otia ukeyona niwe ugagithie kana agagwita ritwa ena copy yaku ya passport ni na mbica agagwita ritwa mukaima ni twagithire andu ingi muno no ningi no gwatigarire gikundi kia andu aria matahotire uko makiona ni sponsor aria twatigarire ona tutiarugamithirio hau twairwo tugitorwo accommodation cia airport ndikuria tumia ma accommodate ako tugithi twakinyire thaa 8 cia utuku tugikoma nginya gugikia rucini gwakia ni muheagwo ringi breakfast okorwo ni ta cai na kindu gia kuruma tugikiheo riu nyingi twaikaranga tukiambia kuona andu maroka makaiyirwo andu nyingi no maiyiragwo twiku accommodation makaiyirwo magatwarwo gwi sponsor ni sponsor agoka na mbica agagwita ugathie utari uragirwo wene wa makaga ni ora ndiramaka ni ndonjete no ndarigagwo kari kiguthire ni kwambia kuyuria ciuria nyingi ndukumaka to ni rona Kenyans aria mwina o ningi biu ku ni twagietereire twakoma twa relax ni twaiyirirwo tugikuona bathi
bathie gitutwara deportation center tondu ni ona ni gukirie gutuka na kwi gikundi kingi hige kuingira ni gikwage gwagwo kwa accommodate ithu tukioyo tugithamio tugitwa deportation twatwa deportation center riu deportation ya arrival kwina arrival na aria marikitie wira departure aria makauma tugigiikara kuu riu nyingi gukitugera ni gwatuka tutieturayirwo ni ugakihorera ukari ukanyua ugethamba ugakoma thiara makiri na advantage magikoma oriri ni gwakire na makondoro andu marekagia thi yani mukendana mwena wa Kenya nsoko kwina rumi ya Kenya kwina rumi ya Ethiopia kwina Sri Lanka kwina Indians kwina Philippines uguo twikarire deportation ni ndaikarire thiku ithatu deportation utari uragirwo no deportation kwari kwega hindi iyo twariaga tukanyua ugagikara o wetereire twagietereire thiku ya gatatu igithi gutukari niguo ni na muiritu twaimite office imwe twaiyirirwo passport yakwa na yake igitwo in fact twetirwo andu eri tweto riu niguo twerirwo tukioe bag citu na indo citu ciothe tume tugithie twathi twaiyirirwo ni mwarafu ucio wa Riyadh agitwira ithuĩ destination itu ri ti Riyadh ni Dammam koguo tuguthie atuhaicie ngari iria igutukinyia Dammam noguo twagikire agitukua na ngari agitutwara gwake tugithie tukinyua mai tukirugirwo cai tukiuma hau agituoya o ringi agitutwara nginya bus terminal ya ngari citago Saptico agitubukira tigiti na agitugurira kitu snacks uguo soda na kindu gia kuria ngari-ini tugikiambia thavari thavari ugakuraiha takuma ko nginya ko takuma Nairobi guthi Mombasa we bathi-ini no gwakire na twakire andu ingi twariru andu matukanite twari nginya na arume makuitwo twari na atumia arafu makuitwo maimaga Riyadh magathi Dammam tugigithie ndirikana nderevare mogana riu ni mambirie ni maratheria githungu mambirie gutu highlightira uhoro wa kuguria kuhana niturainyo mutikamake guku gwathi gwathuka ri mundu ni oraga kura yani ni kuri kindu gitagwo runaway ni uthia sponsor wona mutiraiguana ri ukaumiria ugathi riu ugatukana ki watukana na andu angi aria morire maikaraga marutaga wira wa nja no ri tutiakinyitanagia no twakiri fresh hindi ageni fiu ni twagithire na tugigikinya agicoka ni matwirire atiriri arafu menda uge muingi muno na ndukareke maguthome yani kandi ciaku we witwe kirimu nigetha uhote gusurvive kundu kuriku kundu kuu no guo twagikire thavari ni yagikinyire na tugikinya Dammam twakinya Dammam bus terminal tukirwo tweterere mwanake wa sponsor wa agent agigiuka na passport uria magiukaga agigituthoma ritwa ni na muiritu ucio kumbe turithio kundu kumwe tugithie twathiru agitukua na ngari agitutwara nginya kwao twagitwara ngo baba agitwirire ni agent wanyu tho muiritu uyu ri ni amuonete twi Nairobi aginjira turamutigire office arari office Nairobi na turamutigire na kungwiciria ona nikio twaigirwo ki riu akiambia riu ningi kuni enlighten agitwara nikio roni ithu twaigwo deportation tondu twamutigire Nairobi athiete kugira andu angi koguo ri uyu ni we agent tugikiingira ari na mutumia Jovio wari mwega take wari mwaria agigitwira ni mwarimu kiaria kindu kia mbere wambe ukaheo mai ugethamba wacoka ukaheo nguo ingi ugekira nguo iria cia Kenya ukaheo nguo ndaihu ugekira tugigithamba tugigifreshen up tugikora housemaid ari mu Ethiopia although ndamenya githungu kari kairitu kaniga turatigire school fee tugikiambia riu na tukiheo kindu gia kuria kindu kia mbere ni wambe uhe irio uri uhone o kuria uma na gucia kwari utuku tugithia agitwira tukome agitunia kuria tugukoma nigetha rucini gukire twambie orientation tugigethi tugikoma ni ndi ndaigwa rugari toria ndaiguire Saudi Arabia kwirio rihio pio ni ndaiguire rugai utuku wehumbira ukaigwa uri comfortable wehumburia kwina air conditioner koguo irakuhehia
igakugandia maguru nduramenya niki gicoka ngiukira nginya ndi muhinganu ni undu ngucia wa heho ya AC uguo irathiururuka no riu ni tutiramenya niki kurathi na mbere riu tuokira niguo muiritu ucio atwirire mu Ethiopia afu ndokira ndagurumuka ndakora mu Ethiopia ehumbirite riu arehumbira rugari-ini agitwara mundu nda kwihumbira ni undu wake AC ni njuru muno ituma nginya mundu atuike weak mahindi riu niguo gwagikire gwakia riu ndia twathire kuma njari ni ndageragia kurora riũa karemu to nyumba ya muithio cia koma yari iguru koguo no nginya wambe ume murango nja nigetha riu nyingi west ya cia guthiru nyumba riu nyumba ya mwarafu nima ndageragia kurora riũa rikarema ngiamba ngimatamba undehere mai unjigire haha na ngirathi tukinyua mai no riu ni gwagikire tugiikuruka thi tugithi tukinyua tugikiheo breakfast o breakfast ri tukiona thaa thita igikinya mutumia akiumira wira maimira thaa thita akiambia gutwika orientation agigitunio uria mundu ekaga uria mundu aragia uria mundu abatie guikara agituhe basic yani akiambia gutufundithia language ya ku oko werwo giki niki na mai metagwo na Arabic ki uguo indo cietagwo atia matunda metagwo uguo yani maundu maria basic fio ngeithi nginya muikarire njui mayetu irianga mai mundu ikaraga tamburugitie maguru athuna maguru uguo orientation yari njega muno na mutumia ucio ngucia ari mwarimu ni amenya nginya uria abatie gutwira afu ngucia ni guikara na housemaid riu me agent ri ngucia ni guikaraga ugiukaga andu eru makiumaga so ni ahotaga gutwika orientation iria kwagirire atugigikena twitiganira hau ni ndaikarire kwa agent thiko 2 thiko yake ri yakinya ri ni okire na riu ni gugiukaga to ari na ofisi ni gukaga gukorio andu ari sponsor ni moka makoria andu a wira riria mokire ri nini ahire option igire kijira thi kwa nyina wa mutumia tondu ari murwaru ithathi ndi murore home care ma sani kwanza ria ndoni mutumia ucio ehuriche ni ngimwira ni ndingihota wandi na hinya ucio hindi ndari o munini ndihota nginya na kumuoya ni ndikuhota ndikota inegene ngirega afu agent ni aragia githungu koguo ni iguaga uria uramwira kijira ni sawe ukienda ki kundu kwina young family ane to ndagitwarirwo ndatwarwo kuria ndatwarirwo ri Ngai matiramenya githungu koguo communication ni zero kara muthenya wa mbere ikara muthenya wa mbere ngiona communication kwina language barrier ni rarehe thina ni ngaigua hasana tumaundu tungi uguo tutangenagia kwari na kutia ina riera riega tondu hindi ndathire ngiikara riko uguo ngigua ni ndukwenda ku spiritually ni kwa ndituhira na ndihota ona hati undu manjikite ukiaga connection ngigua connection yakwa ni rora na tutiranyitana ngiikara muthenya ucio muthenya wa gatatu ngirira matindaga kuona maithori kwanza mutumia ari na nda no ikurira ni kumuthetha ndanjigire akija ekire raji soke withambe gwitire agent withiire agent ajiria ndaragia riu na kiarafu akaje kunjitira Baba Kasim ucio agent etagwo Baba Kasim ndiui agikinjitira agent ajitira agent ri niguo twagicokire nake gwake ngira agent ndakwe condition wanjethera kundu gutarario githungu nie kundi guikara koguo njethere kundu kwina kurario githungu na kundu kwina ciana nene ni ndienda ndihotana na ciana nini ni ni nguhura ciana koguo njethera kundu tutaratangana na ciana ona kabathi ndute wira muritu no ndukahe ciana agent wakwa ni athikagiriria so andu aria mokire twagithi tukirara muthenya ucio ungiri andu aria mokire ri agirithie kunjethera mundu uria ngumwirite uria ngudescribeite na ngimwira ni ngwenda andu turahota kwaraniria githungu no gwekire niguo okire mundu ngwisia kindu thaa 8 muthuri uria wokire ari muthuri waragia githungu wari mwarafu na agiuka kwanja na tuhi twari tunini twiri umwe wa miaka 7 na miaka 5 mama aragia githungu ngimenya guku nikuo arafu nginyona uria approach ya uria mokire ri ni ukumenya afu ndi muhoi Ngai koguo ni hota nginya guthima andu spiritually ngamenya ni andu a muthemba uriku ugiuka uguo ni ana ngurege ona hatiri ona ndwaritie gukurora uguo ngaigua ngoro ni yakurega riu aya ni ndatwikira attracted nginya tuhi ni twa nguciriirie
riu niguo twagithire magikingua kinjira njoe bagi ciakwa agithi na kinjira ndute wira ndikende ithako ngikuma no guo ngwika ngithie na age na muthuri ucio riu wa sponsor tugithie nginya gwake tukiingira nginya kuo kwenye ni kurakuguciriria kwari gwa kisasa ri gwa kiriu kwa hindi yo kwari muci wari muthaka muno ucio muthuri ucio ari gitonga kinene muno riria ndaingirire kuo ndacokire kumenya tukigithie gicoka ngikora andu ingi muno a wira korire na delivery ngikora na andu angi eri a wira housemaid angi eri na ngikora family yo yari yani family nginya yari na Kenyans maruta wira kuo niguo twakingirire ngigikora mutumia wake na mamu wao yani ngikora andu ake hau na magiginikaribisha ora kwagirire maicoka makinjitira mutumia ari mu Kenya niguo kire wakenira ona mu Kenya ungi riu ngikena muno kwanja riria ndonire ndakaribisho ni mu Kenya na ndacokire kumenya ona mu Kenya uyu ari wa mamu wa mutumia no aruta wira no so muthuri uyu ni aiguire he mu Kenya oroka ari ambire kumeta akimera okai nigetha muiritu uyu ndagira mu Kenya ri akore ki mu Kenya yani ari mundu nginya muge nginya mundu wina hakiri ciake uramenya nginya ku approach andu no ri guikara na andu ngithi mu Kenya no wanjoire akinyonia agikirwa nyonie rumu iria ngukoma nguo iria ngwikira ngirero uniform ciari ithatu na akirwo ni ndikanekire nguo makuo maraihu kwanza ndai na nguo ngirwo nyambe thindi thambe ndimige thi ndeherwo skirt ndeherwo mubuto na topu ndaihu na riu na gitambaya no nginya wiyohe no go ndagikire ngikigwa yani that warm welcome igituma igwa we comfortable otho maundu maria makinjitire makirio maingi ndai karibishirwo akinjoya akindwara riko agithia agithondekera kindu ingiria so ndaikoretwo hindi ndakinya ngithondekera yani kasna koguo ngigieterera riu muthenya ungi ngiambiririe wira wira waku wari gwika atia na atia wira wakwa wari guthambia tondu kwari tari apartment yari na floor ithatu thambie njoke hore bathi na ndore ciana na ti ciana ciothe kwari na ciana mugwanja no ni ndaroraga cia mutumia ucio cia mutumia ucio ni ndaroraga igiri tu tuhitwo uria twiri tukire ndimonie kwaria githungu to ni moya te Kenya nsimaragia githungu kiega njoke yani uguo ngathaka nao matiari ciana nini twari tuhitwo nena nene uguo noguo ndagikire muthenya ungi gwakia ngikioya mopu ciakwa ngikionia hari iri ngiambia gugithambia no ndagikaga orientation ni mu Filipino mu Filipino akiri mwega to niyo githungu koguo bado ona mu Kenya inuka gutiagire gukwazana tondu ona wenyewe nginya ciana cia muthuri kwanja aria mari anene maragia githungu kiega ona gukira gitu mathomete skuru cia Americans aingi mathomeire US koguo ni moi githungu koguo ati andu language bareri yokire ringi kundanga tugikienderea uguo ndarutire wira nureke ngwire mieri 3 ikigathira no igua ni kurito haga ona utai na mistreatment mental torture yani kuisiria horo wa kwanyu uria riu yani ugika adapt ugikaingirana na riera riria na no nginya na climatic changes ni ku affectaga kwirugari bado environment iria uraikara na andu matari anyu mungikamenyerana nayo no kuri o tumaundu utari uramamenya wega uriendaga no uria atendaga na umatire maramenya uria wendaga no uria utendaga ri mungikohana mieri 3 ya mbere ko igivarwa na hau mundu no give up ona tatiri ona ota miste ona gutai na maltreatment we mwenyewe hingagia rumu karira uriraga we ni wariraga ni ndariraga muno ona du mistreated ni mo ona gutire ndo wikitwo mu ka homesick fulani ka homesick gwiciria maundu maingi uhoro wa kwanyu na ki miaka iri ni ndiraciria kana igathira nduraga nyumba ndiumaga tondu kuria ndukuma akuri uria kuhana nginya na atumia ona ciana ciao nduma imiraga uguo utire yani in short gutire freedom mukota muheto inyothe so uria wamenyerete waikaranga ni wetirwo ni best ni mumirire gutire uhoro tocio no ikare nyumba urithie yani na mubango oko ni handu rathi oko ni nduka dereva ri kuoya o hau akuwe hau agutware shopping ugure
uingire ngari agucokie ku so gutire na freedom iyo unless if freedom yoka gari uko wina ciana uci muthie out muthie animal orphanage muthie garden muthie supermarket na nona bado ti freedom yaku na ti freedom yaku joint na andu ari angi riu freedom muyo ona utari ura mistreetwo haha ni igua ti hega no riu ni undu wa ukihoya Ngai na guthie umenyerete riu nyingi undu wamenyera wona undu ucio wi mwega ndathire thutha wa mieri 3 no ngianjirire uma haria ndingiaumire tondu ni ndamenyerete guikaraga kundu indoors ukaruta wira waku warikio karia ugakoma riu ku kwari na schedule yakuo rocini wokiraga 5:45 ugokira mugakihariria okorwo ugakinywa irio ko kana cai kana breakfast iria ni ria ng'ombe kangamira sorry kuria niko nikore iria ria ng'ombe nikore kambuni nene muno itagwo Almarai koguo ti ria ngamira kona ng'ombe na nigukire iria ria ngamira o uri okwenda ni comment ni ndironete andu makiuga nyama na iria ni cia ngamira basa tici nikore ginya nyama cia mburi kwanja ci cama muno ginya na ng'ombe ni kuri no iria ria kuria ritiri cama tari ya guku ria ng'ombe no ria ngamira ri cama taki na ria ngamira ni ririto hanini gukira ni warendire muno ala na ngithiciri ni juaga ala nyama cia ngamira ci cama serious serious so no ngandiria iria ni kuri hati kindu gutari kuri hatiri kindu ni bururi mutongu gutiri kindu gutari ni ndonire irio cia mithemba yothe kundu kuu ni ngwirira na deportation ithu twariaga irio ugacirorera ukarigwo kana uririaga uu no rarigo deportation ni no ndiraria horo wayo tha ici kana ni wonete hindi iyo ona riu uria ngoretwo ngiona story ciaku ukiaria deportation ni andu ni maratecwo ngarigwo uria murauga tondu ithu ithu twakorire maundu yani utonga wari munene muno tondu irio mwariaga mugacirorera mugaciethambo guo ni uria cie nyingi no riu ngwiciria maundu ni mathire makigaruruka na ukigia challenges icio riu ndagiikarire kuria thutha wa 3 months ngi adapt nyingi ngiigwa riu guko riu ningi ona ndingikiuma no nyingi ni ugikenaga tondu ni ndirikana ndathire mbere mweri wa mbere ni ndarihirwo na 2 weeks ona ni ngwenda ukuria riu orientation ri riria majikire orientation ri makienda wira wakwa ndinyendete uhoro wa kuiga nyumba itheru na nyumba smart riu ni ndagithambagia riu ni ndiendaga kumenya kana ndinjikite kothi ire kuri riu ni wira ni wira ngiruta wira ndakwira nyumba ndamibangire igiikara tari nyumba ino mutumia wa mwarafu athia kugira aratake akemera come and see wow my Kenyan housemaid uri neat ndiga nyumba neat na gwiguthaka fiu nginya riu makariganirwo maikarite na Philippines na Sri Lanka makamba makariganirwo niyo riu nginya etanaga Kenyans ukiona uria arutaga wira muthaka tugikiruta wira wari mwega muno thutha wa wiki igiri ni ndari murihe mucara tondu thimu yakwa ria ndokire nayo ri ndioyaga wifi kari o gatekno ga simple ambire akingurira akihe mbia nigetha ngure thimu akidiha musara wa full month wari hago mbeca cigana hindi iyo ndio twarihago 800 times sio ka around 18,000 okay ndio rate ya rate yo ka ciringi 2021 uguo so sio ka around 17 to 18 so ndarihwo ni ndathire ngigura thimu I think yari ya 8k akijira njoe mbia ndume ndereba ngikiandikira ndereba thimu iria ndirenda na ngineana mbeca ndereba wari mu India agithia kingurira thimu agurira thimu ri niguo akindeheire andehera koguo kure thimu ndiari thina thimu narenda gukorwo na 10 we bata ni utie wira ona wahura na guko hatiri uhoro gutiri uhoro no ndukahure mathaa maria matagirire uhure mathaa ma urikitie wira koguo na wifi yari on throughout tutiahoragirio nginya wifi nginya password ni tuo ya wifi ni twagiikaririo guo ngithie riu ngikimenyera na gikiambagia riu ngirutaga wira othu riu wira othianga ukiingihaga kwa mwarafu ugithie woingihite oguo na ni ndaninire mwaka mugima mwaka musara ndwari thina irio kurite ari thina in fact mundu uri watumire njigue ni kwaritoha ni mu Sri Lanka no watumire njigue ni ndaritohirwo ni tondu mu Sri Lanka ose ikarite ku miaka 7 na
ndendaga kuigua ni kwarehwo Mukenya na gutinerwo kabira yake riu ona akatagwa twikire kwao koguo gubatie ko ni mundu racenjio ri gucenjania na kabira yake yuke nigetha manyitane riu nake sponsor ni eko ndungi mugaru arehe Mukenya tondu nionete Kenyans wira uria marutaga different places akona kuria marutaga wira mwega koguo akienda Mukenya mu Africa riu ngikirehwo riu mu Sri Lanka uria ni amenire muno akini reject ndekwenda kunyona tondu ndagiukire na ngikatia na ngikimenyera na ni arakiona ndiragitreatwo uru tugiikara uguo na challenges in fact no watuma njigwe kurituhirwo ona ti mwarabu riu ni mu Sri Lanka akiingia tondu arugaga na akahura nguo arafu kuri ona kwi muhurire wa nguo ndungithi wambitie kuhura nguo tocioragwo na macini nguo ni ire gusort no nginya uci sort yes kwi cia white kwi cia kara kwi cia jiki kwi uguo kwa thabuni mutheri koguo niwe woi koguo no wahura nguo na akaruga arafu ona murugire wao ni murugire tofauti tita uria turuga uko ngima utire ngima ni mucere kaingi utire githeri uria ni mucere na mucere no urugwo na type njira tofauti muno so ndungithi nyingi wiritwo kaingi kuria mucere na ki mucere na nguku ni ndarite nguku ngamira ni ona ndita mawa nguku ndarire nguku kwa mwarabu ni ona nyona andu makiuga nguku ngarigwo niki ukimenyira mucere ni ndamenyire mucere ni ona ndingiria mucere maria hakuhi daily mucere no nginya guko mucere irio-ini ciao na no nginya nguku na thamaki matikiri na hakuhi na kiria na iria Gulf Sea ndikiri hakuhi hau kugu thamaki cihana mugagaca kugu thamaki ni nyingi na nguku vegetables ni mariaga vegetables ona cio ciekuo cia mithemba yothe riu gutiguyukite andu kuu ona ko ni desert ri no gukiri andu mari mathondekete migunda na greenhouses koguo na vegetables ni nyingi matunda ma mithemba yothe matunda ona itai ndona guku me kundu kuu twiciragia ni weru no andu acio ni atongu na me mbeca na maikarite maica magoro maica maria ungiririria magoro koguo gutire kindu gutari indo ciao ni nginya indo cia dhahabu ukora nyumba nginya ina metha cia dhahabu kuria ndari lift yari ya dhahabu mirango guo ni ya dhahabu waingira ona tita lift yani kwari nginya na lift nyumba indo thaka kwanja riu kuria kwa geni urathi ugakora nginya thani cia dhahabu tire cia dhahabu iciko cia dhahabu indo cia goro indo utari wona kuma ria ndaciarirwo indo itari ndona murianiri uria wiku irio utari wona yani irio cia me hatiri kindu gutari ukuria unywe wikete koguo irio ni nyingi biu na no ukoraga andu marakigera challenges ugakora mundu ringi ni agithire atungana na andu oru atungana kundu ona gutari irio kundu kwina irio no nduraheo nduraheo sure kana ukaheo matigio mwarafu we mutugo wa kurira arafu ingi matiriagira thani mariagira tray koguo ariaga irio icio na ni agustigia na acige so ugeciria nginya waheo ki matigio no nginya ukorwo yani kwi andu mathiao magakora challenges to no ukore ona mundu utaraheo nginya irio icio kana ugithi ukore aria advance tari ukuri andari irio ciekiragwo hotpot na makaigirwo thani ciao setup ta ya thungu mundu akarira thani ndiri ndona mutugo ucio ati muroka no ngahindiria kuri ageni niguo nao mundu tray yake na irio icio wakoraga ona itina tangirirwo cioka ciagayanio wega tray yanyu aruti a wira tire ya thuri tire ya tumia ya ciana uguo ona gutire ni ukumenya tire no yumire ku na ni tangirwo kana ni ikirwo ati so uguo niguo ni kenjuge ni hakwa ni ndiakorire challenges apart from ya mutumia ucio ari mo Sri Lanka akini reject the fact that I ndiro wakwao na ni ndareho turithani nake wira so no atuma wira wakwa uritu agicoka as time went by akirega wira uria hetwo tondu eritwo athambagie main floor nyumba yari nene na agakiruga riu kuria gukuhi nake akageria gwikatia guthambia athire akirega guothe riu ndekorire ni thambagia nyumba tario tari yothe na yari apartment ya floor ithatu na ti nyumba nini ni nyumba imite haha nginya ihana mall riu athamba mathaa maigana riu ndathite ngamenyera noi tariu kundu gutaraikarwo ri na ni uguthambia once per week
rumu iria itaraikarwo iria main nicio concentrator nacio iria ireingirwo muno na no ndamanajaga no arafu by then I was young na tumenyerete wira muritu kuruta wira muritu so guthambia ni gutia makagia ndathambagia na by 2:30 ndakoragwo ndikite na ningirega horo wa ciana ngirega gukahutia ciana ngimwira nani ciana ndikahutia na ciana ndikatwara cukuru reke concentrate na guthambia na ngoje nguo na hure bathi na thondeke nginya bedroom ni wira ndumakagia na ni ndaurutire na ndaurutire mwaka na nuthu uguo no ndakwira wage ndahoya Ngai ndikarware ni wira uri ugwetereire rucini wokiraga wetereirwo cioro ta icio ithathatu kwari cioro 12 ikioro gitagwo atia na ruga iyo hamam hamam ndarika wetereirwo ni hamam ithathatu na no nginya ire thambi kwari cioro kimwe 12 11 nyumba na nja riu kimwe Jesu witu kuria twakoma basement ri bafu imwe itu yari nja although nie yakwa yari akwi na kitchen nderitu yakwa yari ku thini ya musiri nkandi yaregete tucie so cioro icio no wakora cigwetereire challenges yani ndinderanga ndukareke ndware na tondu wira no nginya ndirirutare na nima niturihagwo ri ndarega kundiha ri na nie kiria ndenda ni ndehagirwo ri riu nie nginya ndakinyite handu ni kuria nguku na mucere na irio nduru ngarega ni ndanyua iria na mugate riu athia akandehera iria ndarehagirwo iria na cotton ngaigirwo hau tondu ni ona irio ciarugagwo na ndiciri ni kuboeka ni cia mbuire ni cia nogirie mucere ni wanogirie riu ni ndona kiria kihuthu no ndire mugate na iria riu ngi survive na no urakora no urongerera weight urageria kwirora wathia ici ni ukarigwo kana we na nduri na hindi nduri ya uguo muno ni warindicire nginya murire no rigwicie ni undu wa guikara handu hamwe ri na kuhorera meciria ri ugakora bado no urongerereka ndagithiire oguo mwaka na nuthu wathira ri ngigwa muciranko ni atwikire too much ni athinirie muno ni arangia tondu akinyite handu nginya akarega kunjikirira irio akaiga ni worugaga no gwati gwake Gikimani ona na ni ukwira employer ngithingira employer atiriri ni ndi niwa ni ngwehera guku toru angiko ni ndiriruta wira muritu wira wothe na arauga irio ndekuhe ni guku ndigwikate guku ndigwikara ni agithire akiaritio akirwo hotpot ri muikagire irio ciake handu wa mutangane muikire irio ciake ki hotpot ndakora njikirie ciakwa kando hotpot ini kana ngaboeka ringi ni ngathie ngakoma ndarikagia wira around 2 tondu by 3 vati kurikia nigetha relax 2 hours relax 4 nginya 5 3 to 5 divati uko ngiruta wira nigetha humuke ndahumuka 5 njukire thinyanure nguo thinjikare thi ndicihure bathi nguo cia andu 9 people ucihure bathi no ucikunje no mire ucinete ona imwe na ndacinire imwe kwanja yari ya goro muno no ndiarihirio mutumia akienda guthi kuga ndihio yari ya muiritu muthiri ucio akiuga ndikurihio so tikwenda na ndiacinite ngi mbere ona nginya agikinjenjeria bathi akingurira ya steam na ndiakiendire gukorwo ngicina ingi ona imwe ndiendire undu tocio no ndiarihirio utho gwi kundu andu makirihagio so nitwagikarire uguo ngigiana na muciriranka agikinya ndo agituika too much akinogia ndari hindi ona 1.5 nigo ndathire ngira mwarafu ni nguinuka tondu wira ni muingihire muno ndutandiika wanja riu haria ndanogeire ni sandstorm igiuka kindu gitagwo sandstorm kuri niguo kwirera ririto muno arafu kwiru kungu arafu kuria twarithi nyumba iria riu ndariri yari hakuhi na site yari hau yari yakona matinga ma ndika ni mwako kwari construction site so rukungu ruria rwahurio ruokaga ruringite nyumba rukakira bara rugoka rukamukora sandstorm ni yokire sandstorm yoka ni ruhuho no igua ruhuho rwa ngoma na ni njugwete riu ndio atawa gatandatu uranjira horo wa kiruhuho kiu sandstorm yokaga ikenyenyia mirango ikenyenyia dirisa igacihingura ona no imukore nyumba ikaihura rukungu koguo no nginya mukire yani guthambio muno so sandstorm yo ni yoka dirisa ni iria cia kuma haha
mirango ya dirisai mirango ya icicio yumite thi nginya ku iguru nginya kundu rahaica na kiria mirango iria miraihu na no nginya uri mithambia kwa sandstorm yoka no nginya umithambie nigethe ithire rino akiona challenge icio ni ngiona sandstorm ndioka na no ndagi survive ona through sandstorm ona ndirio wika ona ndokira 5 ri hindi itari nguo no itihingo ciothe ngui giko nyingi hindi itari ndamenya ndina tukuo tunini ri ndathia ngagiria guthamba thambi icio tori yari nyumba nene muno kana muthenya ri hindi ritai na wira muingi ri ni ndathia icio cia mwena umwe ri ngamba ngaika atia ngacithambia muthenya utho ndungithambia muthenya ni riuwa ndungihingura bado ni riuwa ki too much heat so no wetereire gukinya hwaini ni thinasara ngihote kuhingura mirango ya nja uhote guthambiria nja ndungihota guthambia muthenya ni guthigina no hwaini ni ukuhota to ni kuhorerwo no ko kwina humidity challenges cia muthemba ta ucio cia climate ikoragwo ikihinyiriria andu muno haya ukore stubborn kowaka mwarabu ti muru no uyu mwinake no ni egutuma to gukua he handu twakinyire akingia muthenya murucini ri no igwa no araruga no igwa nie ndiraruta wira nginya kuria turi ni thambagia no ni ndiri na thina no we aruga ndekwenda ndi riu ngione no ni stress muthenya wakihiuhiria rucini ahiuhagia gekera gibuyu ciana cia benywe cianywa ciarikia ri na riu na nyumuga githimu kanywa to nona ciana ikunywa coke ukaciharirie koguo ndunginywa ciana ikinywa marikia mamwe niguo woya nawe ugaikara thi ugakinywa iria lanywa iria ri okire kinjati ndinginywa iria ni riake ngimuri atiri aku he oire kahiu kai agiuka kumemia atenda gutheca are you serious ino ni ndie herire haria ndari ati karia ndaikaragira kitchen nginywa iria ino ndanyuire ngirikia ngimwe we ni wamenya ndiru na mu Africa okamuera kahiu are you even serious you're not ndarikirie kunywa iria ngirugama ngimara ugithece uye sinkini ya indo anjira ni gutheca twikite kare na uru uriku ningi no amenire ori mbere ati ndu ndamuika ndakwira kahiu kau agikaiga thi ndoi ndamenyire ni ruhiru ria ndamuhurire rwa thitima pa mutumia kwanza ari almost 50 years pa ngimuhura funika akigarura ri ngimucokia riu sinkini ngimutobokia mutwe sinkini ngimuringithia agiuka arahura mutwe oguo njwiriri me iria cio hindi ngimugucia ngimuhura ruhi rungi akiaga ngumuraga akiambata ihenya na ndiamenyire na hari mukuru agithii ihenya athire rumu ya muiritu ndathiete wira muiritu ari ndagitari ari lab technician anga muthenya ucio ari off ndathiete wira no niguo mutumia ma 6 mutumia kwa ma 6 ari mwarimu muthuni ake ma 8 athia office ciana nacio ri cia thia tene cia thia na mamu wao imwe igakuo ni ndereva uyu na muiritu munene ri agakuithia ciana ingi magayana gogo muiritu ra munene na nyina koguo guku gutigirwo o muiritu umwe na baba wao na no igwa kitchen riu na bedroom no kuraihu igwa iri bidi haica stairs akikinya stairs ni murango akihingurirwo ri kiruhi kingi pa ari muthire kugia bio atige gutha nigetha ndakana thake nani na ndakane cirio horo wakwa tondu ni horo wakahiu ni muru muno na riri na ni angiete ni aregire wira na ni ndiraruta yani ri tari kuherithia wari na marakara onawe wakire ni mori uraherithia ndiraherithia ni morabu no uraherithia ngimenya haha ri tuguikara uguo ngimuhura kiruhi muiritu riri onire muruhi ruri arugoka ri akihinga murango na muthikiriri akihinga na agikanyira na agikoma muthuri ri agakigwa tuki ngiona atiriri kindigane nake nona ndarathikiririo ngiuga reke ndigane nake ndatigana na ngwiciria ndamuringite ngimuringithia sinkini kiarari agakidisrocate kiara kimo kundu ikari hinda rinene muno ona atari oya suva ya mai ni suva ya mai ikirago dispenser ni kari hinda inene muno atekwota kuoya mutungi ucio wa mai sponsor na ndegukira ngirikania nake mutumia akirakara athire ogukoma na ni nangi wa wira wakwa na ngithii ndambere sponsor agiuka agithike sponsor kimatiriri thie ie horo cio ntukwaria sponsor riri angorira ni roigwa ndinarugamira wakwa ndirathi na mbere sponsor agiuka akijita akima muiritu cio murumu no ngumutwara P3 ngumwera P3 ngutwara ku ndagitari ndimwera P3 P3 niguo amwira no amwira itariho
na niĩ ndoka rĩ agĩũka agĩnjĩra atĩrĩrĩ sponsor ambire akĩngucia kando agĩthika kĩnjĩra wĩkire wega nĩgetha ona tuone kana nĩ egũgũkire tũrigĩtwo ũrĩa tũgwĩka na inyuothe mũrĩ itũ tũrigĩtwo ũrĩa tũgwĩka no rĩu nĩ wa mũ silence ndagacoka gwĩka atĩ no we ndũkamwĩre nĩ twaria sponsor nĩ yanjĩra na gĩthũngũ kĩndigane nake ũhoro wa nĩ ũhoro wathirĩire hau ũhoro wa mwarabu ũthiragĩra hau ũgĩthira mũtumia no wokire kwenda kũng'ambĩra ngĩmwĩra rĩu rĩ gũtirĩ na wĩki yabinda magũre irio nja wiki ng'ima kana mũtumia oke aruge ranji no twagĩcabire ithuothe anyway tondũ no agĩtũrugagĩra ndahotire kũruga thikũ ithano ndehota kũnyita kĩndũ igua ndĩmũringire kĩara ndakiuna no nake nĩ agĩhatire kũngirĩra rĩu tũgĩgĩkiranĩra biũ agĩkĩreke ndute wĩra wakwa tondũ nĩma nĩwe ũngiririe kĩ ndute wĩra ndomaka ndagakũroge irio-inĩ irio ndangĩandogire tondũ no igua nĩ nogetio nĩ irio no arogire iria ndũngĩroga irio ngĩikia kĩndũ ithuĩ togũthũka niĩ ndandira na iria na mũgate mũgate ndwĩroga tondũ no opti gũthi kwa mũgate wa ciana ũngĩndogera kũ ũciku ndũngĩnyita na ndiakĩrĩ na tamaa wa irio ciao hatirĩ andũ twakuruhanaga ũhoro wake irio ndarĩa ũrĩa ngwenda ndaigua na ngũkĩra 11 rĩrĩa ndĩrĩũkĩra toro rĩ ngũthi ndahe iria cia iria aigĩire andũ ci koguo nĩcio ndathiaga ngataha na thani ngekĩra ngathi ngaikara thĩ hatarĩ honga ngarĩa rĩu hatirĩ andũ twahotaga gũka tũgũkuruhana ona nĩwe in fact wandangaga no rĩu rĩ thikũ nĩ ciagĩthire rĩu ngiraji gĩkĩgĩa no tũragĩikara hamwe ũguo othe nake sponsor nĩ akena nĩ anjĩtigĩra nĩ atiga rĩu gũtheca nĩ anjĩtigĩra akĩnjĩtigĩra rĩu na akĩnjikara kando na tũgĩthi na mbere no rĩu mwaka na nuthu wathira rĩ ngĩona I don't deserve gũikara na mũndũ ta ũyũ gĩkĩ gĩthĩna nĩ kĩingĩ mũno ngĩra sponsor nĩ ndanoga na ndĩrenda gũthi kĩnjĩra ndũngĩthiĩ anga ndakũrĩhĩire anga kĩngĩmahe nĩ ndĩrenda gũthiĩ mwaka ũgĩthirire wa thirikari uga ikare mwaka ũmwe koguo no ũyũ ndĩrathi kũrĩkĩrĩria rĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩrana na kĩmarenda gũthiĩ nduka kũgũra indo kĩnjĩra nĩ sawa oya mũirĩtu akĩndwara mũirĩtu wake tũgĩthiĩ na ngĩgũra indo iria ndagũrire kwanza ndagũrire computer kĩrĩa laptop ya Asus ngĩgũra printer na ngĩgũra electronics ũguo na ngĩũka na ngĩcibanga na ndareciria arora tarĩ itherũ akĩnjĩra wĩna mũrenda gũthiĩ ngĩmenya niĩ ndĩrenda kũinũka niĩ nĩ nogi na ngĩma nyũmba yaku ti njũru thĩna nĩ wĩra mũingĩ na kũrĩo mũtwe nĩ ũrĩa ndĩrateithia na tondũ nĩ wanyu nĩ ta wanyu rĩ niĩ nĩ mũhũthũ kwehe niĩ ngĩigua nĩ ndanoga ngĩma niĩ reke thiĩ kĩnjĩra ndũĩ kũndũ ũrathi ngĩma nĩ ngũthi ngĩgoma wĩra mũthenya wa mbere ndi ndagoma wĩra ona ndĩ mũrwaru ndi ndarwaraga ngaruta wĩra ndĩrũka gũtwarwo thibitarĩ thutha mũtheri rĩu hĩndĩ ĩno nĩ ndagoma akĩhinga rumu kĩnjĩra ndute gĩkondoro gĩakwa mũtumia ahinge rumu na ndiramaka akĩhinga na akĩndutĩra gĩkondoro rĩu ndakoma hau thĩ na ngatinda hau njikaire thĩ niĩ na thimũ yakwa agoka akahoria intaneti ngakoma ũguo ngoya Bible ndatũraga na Bible throughout ndaiga Bible thĩra ndiĩ ndariganĩrwo kũhoya kuma mũthenya tũikarĩte Mũfilipino athiĩ ndathiĩ gũkoma ũrĩrĩ wake tondũ rĩu rĩ kwaigĩtwo marĩrĩ matatũ ũrĩrĩ ũcio mwerĩ tũkĩrwo tũũhinge tũtige gũkomera rĩu ngomagĩra ũrĩa Filipino arĩ ndakwĩra Mũfilipino athire rũcinĩ na akĩiya ngiri ya mwanake ai akiuga nini ndaiya ngiri tondũ nĩ ngũthiĩte gũthambia kĩ ngĩmwĩra niĩ ona ndi ndahutia kĩndũ kĩa mũndũ na kĩna kĩ mũthuri arĩ mũũgĩ ĩno mũthuri amenyere Mũfilipino waiya ona ndatindĩrĩre no menya mũrĩhire mũcara na akĩmwĩra kwĩ ngiri icio inya cia Saudi Arabia na ngiri inya mbeca nyingĩ mũno ũgĩka hĩndĩ times 20 hakuhĩ ngiri 80 akĩmũhe no nĩ amenyire nĩwe waiya makiuga nĩ kĩngĩ mera niĩ njethai akĩnjetha mũthuri akĩmera tiga igwetha ti ũcio wũiyire na ũrĩa wũiyire tiganai na tondũ nĩ gũthiĩ arathi waiguire nĩ kĩgenyo kĩuma atirĩ ũndũ ndaiguire ndakĩũĩ ona ndagĩthire ngĩkora Mũfilipino ngĩmwĩra anjigĩra niĩ ngũkũhũra ũgĩthiĩ ngũkũhũra mbara ũgĩthiĩ so ndiamakire tondũ ndamenyaga atĩ ti niĩ njiĩte nĩ Mũfilipino wũire na tondũ nĩ gũthiĩ arathi mũthenya ũrĩa athire rĩ ndathi gũkoma ũrĩrĩ
ni mahindi ndanyitire to ndaiguire kindu kia njita ngitwo ngiitwo riu ngiona kiroto ngiitwo yani ngigua ndaitwo ngicoka ngiona kiroto kundu ndirahurwo shoku ni thitima ngimenya haha tiega riu kuma hindi niguo ndamenyire gutiri hindi ngaikara itahoete na gutiri hindi ngaikara uguo ta mundu mukigu arabu njikarite ndathie torori ni ndonaga iroto ndonaga muthuri ati waku okire ati twitoro nigo turakomana twari na rumu nene muno yari rumu nene muno twagayanĩtie ni mundu ihari igite indo ciake mundu ari na kira kindu giake nginya andu aguchanjira thimu naki nginya hari uraiga ngu ndarotire muthenya umwe muthuri ucio atiokire atingiraga agatuthiururuka akauma nigo ni kiroto ndona nikugo ndamenyaga kundu kuti kundu gwa guikara ugu ndirigitwo ngicoka ndakomari ndaga kuhoya ngona ringi tumaundu uguo fani ngona iroto ciari nditu so ndatwite itua ndigaikara itahoete ndigaikara itari Bible no Bible hindi ura mysterious wakwa ringi ni uthire ringi Bible ni urigirwo kuri eri to muci wa mbere ndikana Bible anga ni ndatigite ni orire ku ndi uria yorire so ndoka guku ri ndaikara ngari mutumia ucio yari Mukenya ni haire Bible yari ya Githweri na kari ka Bible keka tondu ka to Bible tutu tunini Bible ndamiga wega muno na ndamikagia nginya ndamihitha ngamikia muhuko nigetha ndathie guthambia ri ndamba mathaa makinya ndaingira kioro ngahinga ngamba ngahoya na ngathoma verse ya Bible nda survive uguo through mahoya na nikio wakora challenges nyingi cikoraga nduri itiahotire nie gwikate itiahotire gukuhotomia kunyita na ngigikara uguo nginya riu hindi ria yakinyire ni hindi ya guthie hindi ya guthie yakinya ndaikara thiku igiri ni ndarega wira na ndiramaka kana ndirahirio ka ndurahe ndiamakaga no kindu mwarabu atangikuma ndangikuma mai koguo mai ndarehagirwo macuba afu muthuri wakona atiriri I am innocent athia akagura irio nja akandehera wake ni kwarugwo ni ndaimwo okaga secretary akandehera irio otho na ndingide ari secretary to riu no ari ndehera no ndikorwo ngiria ngaikara hau na ngaria ndio kurehera irio muthemba uriku chips na nguku ingine akore chips na nguku ona ringine yani o kindu soft uguo kandi ngiona akacirenga mwira ndirenda guthi na guthi agacoka agatuma na ndeherwo mai kana ciana igatumwo igathi ikangurira ikandehera ngaria riu hindi rio ni ndiciria cia kinjitira agent anjitira riu agent uria wa haria mbere agent anjitira ri kumbe uyu yani agent yokari tukiaria kinjatiri urenda kuinuka nikina niguo Kenya kwina thina naki kiu tukuga Kenya kwina thina nikio giatumire nyinuke kwina thina gwitu ukatira gwitu kwina thina nigo ndai na uruma no ngiariria mundu tondu wi munini eruta aigire tu gwi thina agent nima gwi thina nikuo nguthie nikuo ndirathie na ni njaragia kimwe nganine na ndi undu ndireka ni guthie hindi obangite nguo cire siridi agent yake response akimate na tondu ndirona te decided iri na to no munini meciria make no munini rekekete reke inuke hau ni ho sponsor yani etikiria akiona ndi serious na ndirenda guthi agita muiritu wake akimwira ndorere indo agithia kirora bagi ciakwa ikora ndi kindu kia ojiete tigo ndirikanaga ngore gift mangurire ya tha akiuga njitio ngimwira oya ona indo ingi no ngiretio muthuri ka mutumia guce mutumia akiuga njitio na riu ngiroroka kindu njiete aikora ti kindu ni ndirenda ona kingimona icio ngenda icige no distige batani ithie na ngithi na ndai na thire wakwa ni ndihite mbeca ciakwa riu tiguo riu mbeca ciaku sorry ne gugutinia mbeca ciaku warihagwo cash kana warihagwo na njira iriku mariha makune ya cash makune cash ri kanengera ndereba kamwandikira details agukaga tuma Kenya okay oge abaga kune o decide kana guciga ku kana ni gustuma okay mwarabu ndakuigaga ni wakwa ndanjigaga na ndereba ni mwihokeku ni agwika uguo wauga ndereba akiri wako hati undu angika ona ego ikurehera rithiti ya bengi ya na kuhe namba nigetha nayo namba iyo ri itagwo MTN number namba iyo ri umitume guku nigetha bici ithie rutwo bengi utari neyo ri ngukimenya BT nathi tondu nane namba iyo na ndunane rithiti BC thire ku koguo ngumwe kinjokerie mbeca ciakwa so riu ona tari mwihokeku ri yo mam
ndatumagira my father ndatumagira my dad agathie ngamutumira MTM number akare although thaa ici nĩ kwahuthire nginya nĩ kũrĩ direct M-Pesa ithia M-Pesa-inĩ no kona mbeca ciaku ũrĩ o kũu wone nĩ ciaingĩra so ndatũma mbeca na njĩra ĩyo mũthenya ũcio wagĩkinyire ngĩthi ngĩrorerwo bagi ndarora bagi rĩ agent yake mwarĩria akĩmamũrekereria thĩ reke athiĩ akiuga aca no ndĩmũtwarire kĩ no ndĩmũtwarire deportation akĩmwĩra nĩ sawa akĩmũtware no mũkinyi arĩ we ndereba akĩrwo kĩoe indo ciarorwo maciana ciarĩrire hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire ciana cia arabu nĩikoragwo cienda aruti a wĩra tũhĩĩ twarĩrire kahĩ karĩa ndona atakata nyendete rĩ nĩ rĩngĩ ihĩ nĩ ngũrũki nĩ kuona cina to behavior manĩko karĩ ka mbere kũrĩra gokire gakĩnyita gakĩnjĩra why are you going why are you going tiga gũtũtiga kĩkĩ ngĩmera aca ihinda nĩ ikinyu are you sure ngĩmera ihinda nĩ ikinyu na ngĩkĩgucĩrio bagi nĩ ndereba igĩikio ngari tũgĩthiĩ ngari ĩmwe sponsor akĩhaica ĩmwe ndereba rimũ hĩndĩ tũgĩthiĩ twathire twakinya rĩba office rĩ matietereire njĩkĩrwo process iria ciagĩrĩire ngwĩciria no meciragia nĩ ngũgarũrũka meciria mandigire kũnja wa labor office gate-inĩ na ndiũĩ nyambie kũkana kũ passport yaku ĩkũ gwĩ security passport ndirĩ gũthiĩ gwĩ security akĩnjĩra procedure protocol rĩ nĩ wambe ũthiĩ report gwĩ police wa report rĩ nĩgetha wĩtĩkĩrio gwĩka atĩa ũheo marũa ma kũingĩra kũ labor ngĩgucia bagi ihĩ ciathaka cia mwarabu nĩguo ndĩbarandĩra bagi icio ndĩika ihĩ ciathakaga bara rĩ ngĩciĩrwo kai cia mwarabu kururi ĩmwe na niĩ ngĩkururi igĩrĩ ngĩthiĩ ngĩkora handũ harĩ na ngwĩcia marĩ jesi icio rĩ ikĩnjĩra atĩrĩrĩ haha ndũngĩteithĩka gũkũ nĩ kwa jesi kũnja kwarĩ kwa Air Force ndingĩteithĩka makĩnjĩra ndũgame kando njitũrwo borithi makĩhũrĩra mũborithi agĩũka ngĩnjĩra njikie indo ciakwa bagi ngĩikia ngari-inĩ ngĩndwara rĩu police station tũgĩthiĩ twathiĩ rĩ kumbe sponsor marĩ o kũu nĩ marandora ũrĩa mĩthiĩ koguo ndaicio ngari ya borithi rĩ nĩ mamenyire magĩbuata ngari ya borithi kũrĩa twathire police station rĩ ona ndikarire ngĩmuona nĩoka ngĩcuka ngĩmona meku agĩtwo akĩngĩũria atĩrĩ thĩna nĩkĩ ngĩmera hatirĩ thĩna ndĩrenda kũinũka nĩ ihinda ithiru nĩ akũhũrĩ ndirĩ mũhũre nĩ ndirĩ ũndũ njĩke mbeca nĩ nacio mũhuko ciakwa hatirĩ kĩndũ hatirĩ ũndũ mũru niĩ njĩkĩtwo ndĩrenda kũinũka ndĩrenda tu kũigua ndĩ Kenya ũtukũ kana rũcinĩ rwa rũciũ akĩnjĩra angĩkĩrwo nĩ sawa mũthigari tũgĩkĩaria tũikarangĩte hau rĩ nĩuka passport yuma ho ndiũ angangĩrwo atĩ atĩa passport nĩ yarĩ ho rĩrĩ ndĩ ngari-inĩ gũkinya sponsor igire dice passport ngĩmwĩra passport yakwa twarire kũ na nĩ nyuma nayo mbere na nĩ nginya nĩ nyonire wĩnayo akiuga ndarĩ haiya endaga ũtiga gũthiĩ ngĩmwĩra nĩ sawa rĩu rĩ mũthigari akiuga tondũ ndirĩ na passport rĩ kĩna sponsor ndaragwagwa rĩ no nginya njikare cero njeterere ndaikarire cero thikũ icio ithatũ tũreka passport nĩ ĩgoka ona ndigana gũka nĩkĩ maritũhagia ũguo ũhoro wa gũcoka to rĩu rĩ ndarenda wĩinũke na nĩma nĩ wamũtiga ndĩ 1.5 na ndamũtiga atarĩ na mũndũ na ndamũtiga ona atebangĩte kana kwĩ mũndũ ũngĩ ũgũka anyway nĩ tũ understandaga so niĩ ona kwĩrwo njikare cero nĩ ndaigua ta bado ndĩrĩ relieved bata nĩ nyone ndirokĩra kwa mwarabu kũruta wĩra mũingĩ na gũtangwo nĩ mũciranka nĩ wanogetie ona ti mwarabu rĩu niĩ ndorĩa nĩ borithi ndĩraiga hatirĩ akanjoya akenda kũinũka nĩkĩ hatirĩ ndĩrenda gũthiĩ nĩ ũndũ nginya ona housemaid wake nĩ tũkuora all the time we are quarreling hati bata wa gũikara ngĩikio cero thikũ hau ithatũ cero rĩ ndakora Ethiopia angĩ erĩ anga na mũhĩndĩ na mũirĩtu mwarabu wanyitĩtwo na airĩtu maimĩte Yemeni tũirĩtu tũnini tũimĩte Yemeni tũgakĩra boda tũgoka gũikara kũ street-inĩ tũkĩhoya koguo tũikarire nao kũu tũikara na Ethiopia rĩ kacero karĩ kanini gũtirĩ maĩ gũtirĩ irio nĩ survive thikũ ithatũ no ndiamakaga bata nĩ survive nyinũke ndamera kana nĩ fasting mweri bata nĩ nyinũke nyone ndĩ gwitũ so nĩ twagĩikarire
twaikara ri thigari ri ikiri ona tha to ni irona ati mahitia wikite na ati mahitia ndariboterwo tukuga ndirenda kuinuka so ni maikara okora matugurira mai ni maturehera mai twaikara ngari mutumi muiritu uyu wari mu Saudi ri wanyititwo ati tongo ndwanga ni ahika tene ri igu akaripoto ni aciari ake ri ni arehagirwo irio ni brother yake so arehagirwo irio akauga kwina andu angi kuu na irio ci raithi hindio ciari raithi irio koguo twaguragirwo mai gacoka akareherwo mucere ta tire igiri mwariaga batatu ni mukomethi irio tutiagaga na mai ndu wa muiritu uria so tugi survive uguo thutha thiku ithatu ri makiona riu niki turamaiga guku magika ati mahitia mekite na gutire cira magathi igoti-ini to tariu thie tatie cira ndathiaga to ni ona ndienda ndirenda cira embassy itu ithondekere emergency exit passport atware kuria gutwara ri ngathi gwethe ngimbe yani ndari decided ati ndu ngiangarurire ona ngiandwarire kundu ngiangarurire so thutha wa guikara thiku ithatu ri ni ngiamba ngieherio ni ngithamio ngitwarwo labor office ndatwarwo labor ri riu acio ngi matika cero ndathie ri niguo ndagitikirirwo ngiki acceptwo ngikirwo process ya kuuriba ngihuririo maratathi ngikioyo passport yaku ni areho riu ni mukwandiki ni aregire kurehe na atire cira turathie ndaranjikirira cira ndiramwikira cira koguo hatiri ni thinjikare deportation ni njeterere kuinuka ngithi na ngikio deportation no deportation ndagiikarire ndaikara waikarire ihinda rigana atia ndaikarire mieri iri ngai sponsor wakwa aringire wiki ici igiri atarioka na atarere kumenya kuria ndatwarirwo so hindi iri okire ndacokire kumenya ona tiwe wari my sponsor yakwa ri muthuri wokaga kuo gucera koguo tiwe wani sponsored uyu atumirite mundu ngikuni sponsor ndacokire kumenya riu deportation ri maratathi make marutwo fairo ciake ciarutwo ri kuonekaga uria ndirari nake ndiga niwe ndaheana maritwa make namba yake ya thimu na ID ciake ri ndekite guo ndathambagia nginya office yake ni ari na office nyumba koguo ndathia ngaurugucukania na ndarutite details ciake cio gutikindu itoi nginya password ya cenjagia thiku migirira ngamioya ate kumenya na ngacokia kindu haria kiri na thimu ndaciandikite ciothe handu so details icio ciake ri ni ndathire ngicineana nginya kuria aruta wira nginya kandi cia wira ndaciote ngacihura mbica ngacihitha na givandi giake naki ngacineana ndacineana ni arutire details ciake ngimenya tiwe wari sponsor wakwa ni ahingitwo tondu he muiritu ahirite ihu mu Indonesia mwarafu wakwa ni ahingitwo kuheo ndangingiririe mundu ndangesponsire mundu ni ahingitwo ni thirikari koguo ahuthirite riu mundu ahuthirite muthuri wo na niokaga ringi muthuri uyo ofuri hindi ria ofudiri niguo ka mundu muthenya kumbe niwe wari sponsor wako niwe wa sponsorete koguo niwe wokaga cira okire thutha wa wiki icio igiri riria okire ri niguo twakiaririe ngigitwo kwa labor office ngimuria ikuki passport yakwa akiuga passport ndari na ndoi kurieri ngimuria mwatwarire kuna ni mwe mutianeire magikiruga makiuga we ndoi na ndamionira ndoi kurieri anga ni ndaneirwo ngikimera ni sawa ngore mwite ndaroka ni ntwakiambirie process to tutigecira turathi ngiambia process ya kuheo maratathi ma exit kuma kwi embassy ndamamu gutiari embassy yari o Riyadh no ni kwari na representative ore warugamagirira andu a Damam ni twagiukire na tugenduke kiambirio process no riu gwikagirwo process kuma uria ukinyite uria mukinyite riu koguo no nginya ko be patient weterere andu aria a mbere marikirio nigetha nawe ukinyirirwo no deportation iko ndari kwari kwega gutiari na githina kwanja riu ma stress ona twathekaga tukaga ma stress ma mwarafu wa matigo ku to twahurukaga ukaria ukanyua okay ni deportation itu ikihana njira no
irio nduraga ni uraria ni uranyua ugethamba utindaga toro ndurutaga wira utindaga relaxite uhorerete oroko nduri na thimu nduri na ki no murimu ikuria muri andu ingi mukiaria story na muhorirete na mukaria na mukanyua ndurokira kwa mwara alafu ndio ko gikinya indi ya Ramadhani twarehagirwo ma gift ni andaimire na indo nyingi muno deportation iratu nguo personal use indo cia gutumira cia hygiene na ki tuoka tukaheo mathabuni maomo makito inukiri indo nyingi muno hindio family yanyu ni umerite wi deportation ni ndahurire thimu ni ndahuraga thimu na ngimera ni ndi deportation koguo mutire nyona kaingi thimu-ini na ni ndire na uru kuria ndi ni ndi sawa njetereire tigiti nyinuke akinjira ni sawa riu tigo twageterera ni ndaikarire deportation tu kiria 2 months tono igwa 2 weeks ni cia gweterera mwarafu oke karoka kaiga ndai na passport koguo riu ni twambiririe ki process ya either weterere amnesty kana weterere exit wirihire tigiti winuke ningio na amnesty ni ko ni take long tondu andu aria mari mbere yakwa mari andu ingi muno kwari nginya na andu maikarite 9 months na mundu deportation 9 months na ndamakaga aigue sawa to gutiari mateso ugiena kesi ugiena kesi ni atunyirwo mbia na ki no ni ndiari kesi tondu ndaigira deportation aria twakorio ofisi undu wa mbere kunjuria kana kwi undu no mo twikitwo muru mbeca kingi mbeca ciakwa ciho gutire undu muru anjikite gutire kuhurwo njuhuritwo gutire undu no riku ni kunoga nogetio ni murafu ndenda guthie makikinjira ni sawa so uguo niguo gwathire na twiku kwa riba office ri ni kwa na uria warugamiriria ari mwega muno ari I think mo black Saudi gucia makoragwo moe maciarithanitio na Africans koguo ni athikagiria Africans muno na ni atutiri na nginya uria acio moka kesi arafu moka uria tuvatie kumera ni ni ndirikanaga njirite na tondu uyu tu sponsor waku hindi iria agoka ukamuhura ni tondu nginya akoragwo na kesi ki ukamuringa muguithanie thi no mwitie passport kia hinya imera atire va na tondu igire ndari ri tigana akinjira ukumuhura na ati kundu egukuhira na keri nigetha tige ki matige guthakira Africans ngimwena ni ri ndigwika uguo ni ngwenda tuki o nyinuke mwarafu wakwa ari muiti ni tondu ahuragirwo thimu akarega ki kuoya ndagika muico ri ni erirwo hindi ria ndageire passport ri karatathi riu kau gakuma ndairwo ni embassy ri ni erirwo ke assign exit henya moitagwo exit na niyo wona ya irathini andu ingi muno ukora mwarafu ni akuma exit na angikuma ndungithi oima ndungiuma bururi ucio exit hihi ri eheagwo hihi andu aria ringi makua miri no nginya uki exit mwiri ucio ugithie so nie ni ndaimitwo exit ni mwarafu mwarafu anyuma exit ri ni ndathire tondu twathi ku ndaikara ku kiri-ini ri ndaikara ku deportation ri ni twamenyanire yani ni twamenyeranire na acio marugamirire ma ofisi mau koguo na ni ndetagwo ringi thikiririe kesi to ndakioneka ndi soba hanini na ni ndirahota gugika ati gukinyita maundu na ihenya ni ndateithirio na Kenyans ingi muno twiku deportation na guthikiriria kesi ciao oko ni mwarafu arafu kungi ni twatirainago ukera mwarafu uri kuhura stopper mwarafu uri guthikiriria ki no kuingi tweritwo ndukanetikirie mukenya ahota gukinya riba umwitikiria coke urege no urege na urege tondu riu ri utwitwo ta representative wa Kenyans ndukanetikire so twakinyaga angi magoka magicenjia mwarafu agicenjia akenyihia ta kanyau akauga ndagagutesa oko ni agagutesaga na arenda mucoke na ni aguthaitha na ni ahero na mbia ciaku ni egukuriha ubatie kumwira no murihe mbia uthii ugethe kungi kurio gwetha watho ni mukenya ndagacoke kwa mwarafu so ntwateithirie Kenya cingi muno kesi ingi ya mukenya aroke murwaru mutwe ni agurukire kwa mwarafu no nginya umihandu umenyite no umifuatire uringi oko ni ta thibitari ukiririkania cio mamutware thibitari oke moikara nake ku umuhe ndawa kesi cia Kenyans maroka tiarihe oke oko murabatara kugiana na mwarafu mugiane na ume hau matari marathi mamarihe twatigagira andu ni marihwo angi ni matwarwo thibitari na angi ni arafu ni twarega macoke nao na Kenyans ni matwikire rescued uhoro gikirika nginya tugikinya ni kuinuka ndirikana muthenya ndainukaga maugiriirie riu Kenyans makiugiriria gukihana riu ni gwacenjia riu
yani gugiko gwi kwega muno ni deportation iria ndikarire ti iria njiguaga ni ndaikarire deportation yari tofauti ni tondu nginya muthuri uria twakorire ku ari mu Black Saudi onake ni atwikire uteithio munene muno kuri ithui ni tondu ni atwira uria tubatie gwika afu ni atuthikagiriria muno ni ndirikana nginya he muiritu oire wari murata wakwa akimutwara nginya gwake agithia akiruta wira wiki imwe akimugurira gift na agicoka akimucokia na agigikinya hindi yake ya kuinuka yani ni ndionire mateco thini wa deportation except ruma mwarafu gukire na mundu amutecete na ndugivati guku ati acoke kwa mwarafu maundu ta macio wakinyire hindi yo sponsor wakwa ri arego ne mwitiire arega kuhe exit ri ngimogete na riu ri tugwika atia ni oire passport yakwa hitha na ndire cira ndimwikirire wakeriri ni ekiri atia kumbe andu amakoragwo mariogi na watho ugite ndubati kugiria ki passport yake ya muruti wa wira no igwa ndaneana details yake mathire system ini magikora ni ahirite mo Indonesia yu koguo moire advantage iriku iyo no uria mekumwika makiuga ngiko gugikinya by Monday by week ino igithira ndegukorwo agwikire atiri kuma Sunday indo ciake igoko ifrizite fegi yake nego freezer ya freezero ni thirikari igifrizwo indo ciothe igifrizwo ndagiarihire thitima ndagiekirite riu hindi ria notire ni kwagia commotion iyo to ni mamenyaga ri by the 10 cia Sunday rucini gwikia mandiri ni ndahetwo exit no ye isainaga online ni amisainite no kahota riu kumenya ni ugucoka na ngahura thimu na koya ngamuhurira kaja ndire na uru Suzani agage acio makaja ndimuhurire akioya ndire na uru na exit ni ngusainire na ni ndigiritie winuke ni tiguo riu wa kirekereria ri riu to gwicokio gucokagio no ni na ngikiinuka uguo kiuka na ndege itagwo ya Arabia ihana bathi ihana matatu hala matatu cia nigwa makombe muno cia guthie ingoho akuona na ukore nguku thiini wetagirira mathaa 12 airport 12 hours ngiria itagwatia ino ya gwikati airport stopover ya mathaa 12 koguo ukoragwo nogete na ndiri irio no wigurire na irio cigoro muno na wali na bia Damam ndari na mbeca cia Saudi Arabia uma Damam ugathie kiria Sharjah kundu witagwo Sharjah Dubai UAE United Arab Emirates so tugithie na ya Arabia na murata wakwa uria twakirihirwo nake tigiti ni nderehire tigiti by the way ndaheo passport yaku mari uheagwo iratathi emergency exit ino kwaja ukinyaga airport na kuja Mukenyatta yoetwo ona ndumenya kuria yathie batani wakinya na ni wasaina ni wakinya ihuragio kigeria kuigarura ndumionaga ndumenya kuria yatwarwo riu niguo twagithire Sharjah tugikirara mathaa 12 urare ku formu-ini tondu ikihota gukirihira accommodation no ini we mothe matia makagia bata ni ngakinya gwitu ngithire riu tugithie twari na mbeca tugithie tugakigurira nguku icio na chip gakigurira snack kindu gia kuria breakfast ugietereire area stopover ikirike mugithie kinya ihinda tugikia riu ndege ya guka Nairobi na yuka kahora yuka mathaa 6 muhaica thaigire muri kinya mugwanja tugigikinya wega tukenete kinya airport riu no wagwetereire airport kinya airport ndikana kana gakwa na sister yakwa ni manjetereire airport ayuka magakinjoya wakenira wamona twakiinuka ni ukenaga na ukakigwa riu nyingi ona riera ringi fresh so hiyo niyo experience yakwa na gwagithire uguo mixed yani maundu mega ma challenge uguo no Ngai ni andeithire ni undu wa gukorwo ngihoya muno to ni ndahoyaga ni ndiakomaga ni ndahoya pio koguo ndahotire ku overcome ki challenge ile itia ndoragia uritoragia andu na ikamahovanĩria na turi ku ni toigua hakisi andu ni makuire Kenyans kwanja riu hindi oigua Kenyans ni akuire ukaigua riera ni ria rituha ukageria guikara ukaigua ni kurituhire fio
no ugakihoya Ngai wi kuraya na ni wigwa kungi andu ni marakua kungi andu ni maracaba no ugakira Ngai ngitira ni ngainuka ndi mugima ni ndagikinyira uguo ndi mugima na ngikira Ngai ni wega ndaikaranga riu nyingi anga wiguaga guthie Qatar ni ndiraigua guthie Qatar ndenda tuikirio hanini nigetha twire waikarire thiko 21 kuu Qatar ni turacokereria nigetha tukorwo tugithikiriria rugano rwaku makiria ni ngatho muno mwiroreri ni undu wa gutwarana na ithuĩ o uguo tuthiete tugithikagĩria rugano rwa Susan nigua ni kuingi atoranirie na njugaga riria mundu araheana rugano rwake ari na gikeno titheru ni akoragwo onete Ngai ni amuhotanĩire haria hothe akorirwo akigerera na ririkana Susan ni atwira kaingĩ rĩrĩa tureka ng'ano ici rĩ tungikata riu rwa mundu acemanitie na employer muru ni ukora comment ni andu makiuga ni wakwa ari mwega biu tweka wa mwega ugakora kuri marauga ni wakwa ari muru ona ndiurari uhoro wa Saudi iriku koguo ni atwira ni gukoragwo na aria magutungana na andu ega na ikoragwo na aria magutungana na na mutino kana hihi andu matari ega no weri wake ari mwega tigagithumburwo niki niko waka koguo nturacokereria na gicunje gia keri rikana ni atwira auma Saudi ni okire bururi-ini na ikaika akigwa ai ni ngumagara oro ringi na agithie bururi wa Qatar neke tumenye niki giatumire aikare thikũ 21 na tumenye after hau acokire agithie bururi urikungi nigetha tukorwo tugitaukwo ni rugano rwake makiria tugithie break ndukariganirwo ati turugamirirwo ni kambuni ya Brico Homes ni kambuni ya wendia wa migunda twina project kundu gutiganite neke ngutigire just a small clip tugithie break nigetha wone imwe cia project iria twinacio ta twire atiriri andu aguku tontrona micii niyo ituthiururukiirie ri hihi kaingi ni kimekaga na migunda ino yao kundu guku ri no igwa nyanya ona ungimira haria makutano nyanya nyingi ciumaga guku nyanya nyingi cithia Githurai ciumaga kundu guku tondu tiri uyu ri tiri uyu ni mwega biu na kurima ta riu thaa ici he mundu wahetũkana nyanya haha no amuona no ngindamuona na nyeni na thukuma koguo kundu guku no rimi ri kundu guku irio ta icio ni ciumaga wega biu nginya mbembe koguo na mundu angigurira ga plot gake ta uguo mutu uthiete iguru aige ni ahanda mbembe kimera kimwe ndekwa ngonia ciake igiri niguo na icio no arie nginya mwaka mugima